Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi ari Jumapili ya muthia ya mweri wa 7 mwaka wa 2025 mahinda mangi mega tugukorwo tukimurika maria matinda magikunuka ituritiganite cia bururi watinda atia hihi nie hakwa ndatinda wega reke tuone mamwe ma maria tukuhariririe. Maya ni mamwe mamwe tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Abunge aria manyitaga mbaru uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kuhithukirwo ni maabitha a borithi na ikundi cia nyena ndagika nini thutha wa kurikia igongona ria kanitha itura-ini ria Kahuro gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Education cannot be compromised. President William Ruto kuga mufango wa githomo gitari marihi no guthie na mbere akiuga thirikari yake ni yarire mitaratara miega ya gutigirira mwana wothe ufatie gukorwo thukuru ni egwatira githomo. Kawa gaka kaiyagwa kena gaseini kana karurenda kathondeketwe undu murimi atamenyaga. Arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga guthie na mbere na gutara hathara thutha wa ekinae kuhithukira githii gia gituto mwena wa Gicugu na kuiya ngunia 34 cia kahua. Na gikundi kimwe gia atumia kuma itura-ini ria Kangaita kaunti-ini ya Kirinyaga kunyitana na kwambiriria guthondeka makara ma mwanya kuma kuri mahuti iri ta njira ya guthaitira maria maturigiceirie. Ori mwiroreri na gitio kinene gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambirania ati abunge aria manyitaga mbaru uria wari munini wa president ni mekorire haceke thutha wa maabitha a borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori na guthararia igeria ria abunge aya ria kwariria muingi mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Abunge aya aria mauma kanitha-ini wa APCA ni makomithitie giko giki kia borithi makiuga gutiri undu no umwe ukumaguoyohia niguo matiganirie Rigathi wa Gachagua. Okaire-ini okau mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni oritie mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na akiikarage ehugite thiriti-ini yake na mutongoria wa bururi William Ruto akiwa mubango wa president Ruto ni gwaturania kiama kia ODM na gatagati niguo guthararia uge wa Raila icigo iria nyitagwo mbaru na gicigo kinene gitaru-ini kia ithwiro ria bururi mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Mwaura wa Gunya ni uratwambiriria na riboti ino. Rũgano gatagati ka maabitha borithi na atongoria nĩ yumĩririe mwena wa Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a rĩrĩa gĩkundi kĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka mekwendaga gũtabania mũcemanio wa mũingĩ ĩrĩ magirio nĩ maabitha borithi arĩa mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori na rithathi cia rĩera-inĩ kũharagania atongoria ya na arũmĩrĩri ao. Hĩndĩ ya ndũgamano ĩno gĩkundi kĩa andĩki a mohoro arĩa makoragwo rungu rwa wabici ya Gachagua mahonokire ciarera thutha wa ngari yao kũhũrwo rithathi nĩ maabitha aya igũkũ nginya ngari ingĩ cia atongoria nacio ithũkangirio hĩndĩ ya ndũgamano ĩno. Hau kabere atongoria aya nĩ mokĩrĩire riboti ya ica ikuhĩ ya thirikari atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mathomo ma burĩ kũrĩ arutwo bũrũri-inĩ hĩndĩ igongona rĩa kanitha ĩrĩa megwĩkinyĩtie mwena ũyũ. President yoiga nĩ mekweheria mbeca cia gĩthomo ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra na tũkũrega tũkĩaria na imero na tũrege kinya mbunge tondũ tũtingĩcoka kũrĩa twarĩ hingo ya Moi. Maũndũ mau nĩ mathirire na kuma 2003 githomo gitire kierwo ni gikũrĩhwo ni hingo turerwo ni tũkũrĩha na hingo turerwo guo to mũthĩ ndege ciyoire gũkũ igũrũ tariũ ona kwĩna ndege irathiũrũrũka gũkũ ikĩrora ũrĩa tureka ndege karĩhwo ĩtinde ĩgĩthiũrũrũka Kigumo mĩcemanio itũ ndĩgekĩka na nĩ gwĩkĩka reke ndĩmwĩre nĩ gwĩkĩka. Tiri tũima thirikari tondũ gũtirĩ thirikari ĩngĩ no twaugire ĩyo nĩ tũrĩmĩkararagia yoraga ciana tũkauga na mbunge arĩa maratwĩra atĩ o matikuma thirikari nigetha
maheo maendeleo iria twaikirie ri tukarihwo ri. Maya nĩ rĩrĩ ũng'ethanĩri mũnene ũthiĩte na mbere kũgomera kĩama kĩa ODM kumana na mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ ngirimiti yao na thirikari ya Kenya Kwanza, kũrĩa Gachagua arutĩire mũkana mũtongoria wa ODM Raila Odinga wa gũtharara gwa kĩama kĩu angĩkorwo ndegũikara ehũgĩte thiriti yake na William Ruto. Ile kitu hiyo Kasongo ataonesha wewe, uliza mimi. The guy is pretending to be nice to you, but utakuja kuniambia. If he called me and the whole mountain, na sisi vile tumesoma na vile tunajifikiria tumejanuka. Kũringana na Gachagua, mũbango mũnene wa President William Ruto nĩ kũrehe ndũgamano na ngayũkano thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩguo kũhotomia ũnyiti mbaru na ngumo ya Odinga mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 arĩ itemi-inĩ rĩa gũkahota kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ. Ruto atamaliza chama yako ya ODM. Nadco will never see the right of the day. Amefanya jenzi wa kuchukie. Waluya wamekuacha, Wakamba wamekuacha, Wakisii wamekuacha, amekuachia Wajaluo nusu. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics. Wewe uchanuke mapema kama mimi. Maya nĩ thikũ nini thutha wa mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna gũkĩrĩra president na thirikari yake nĩ kwaga gũtĩa ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire kumana na ũrĩa makoretwo makĩagarara ihoto cia Kenya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie njatũkano gatagatĩ ka atongoria arĩa angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ arĩa mamũkuruhanĩtie na njama ya kũhotomia ngirimiti yao ya ũruti wĩra na thirikari. Mimi niliona, he was trying to divide my base ya Maulima into east and west, nikakataa. He wanted to divide the counties, Murang'a atafuta kiongozi, Kiambu kiongozi, so that he renders me and our people irrelevant. I refused. And I want to tell Raila Odinga, he'll destroy ODM completely. And you have seen it is happening. He'll undermine you in all areas you used to be popular. And by the time he is through with you, you'll be a pale shadow of your former self. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. O kahinda-inĩ kau, President William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere na mũbango wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ ciana cia mathukuru ma mũthingi ũndũ ũmwe na secondary thikũ nini tu thutha wa minister wa kĩgĩna John Mbadi kuga thirikari nĩ ĩraremererwo kumana na ũkunderu wa bajeti. Mĩario ya president yũkĩte rĩrĩa ciario na nyiti itemi matiganĩte mathiĩte na mbere na gũteta makiuga mũbango ũyũ ũngĩaga gũkinyanĩrio wahota gũcũngĩrĩra ciana nyingĩ makĩria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo. Mwandĩki witũ Maura wa Ndung'u na riboti ĩno. Kiumia kĩhĩtũku arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kĩbũrũri, minister wa kĩgĩna John Mbadi na mũrunawe wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ marĩrĩmbũrire ndereti ya thirikari kuoneka ta ĩkuoya moko na igũrũ marĩhi-inĩ ma gĩthomo kĩa bũrĩ kũrĩ thukuru cia mũthingi na secondary, ndereti ĩrĩa ĩhiũhĩtie ciande. Ũmũthĩ kanitha-inĩ wa ACK St Martins Kariobangi, president ahiũhire kũgitĩra thirikari kumana na mbũkĩra iria iratũngio, rĩu akiuga thirikari yake ndĩngĩcoka makinya thutha kuma harĩa bũrũri umĩte ũheani-inĩ wa gĩthomo kĩa bũrĩ thukuru-inĩ cia mũthingi na secondary. Education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance. It must be what we are looking for. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kĩbũrũri ĩgiĩ gĩthomo, minister John Mbadi onekire kũrongoreria gĩthomo kĩa bũrĩ gĩa secondary kĩrĩa augire ciringi 22,000 harĩ mũrutwo nĩ iraremerera thirikari na nĩkĩo ona iceragĩrwo akiuga bajeti ĩyo nĩ nene. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary, because we have other competing needs for funds. Hence, that underfunding. The competing needs, I started with the debt repayment. No na gũtuĩka Mbadi thutha ũcio nĩ augĩte anyitirwo ũrĩa gũtarĩ, president mũnene wake augĩte waki wa irathi na wandĩkani wa arutani nĩ kĩonereria thirikari nĩ ĩragacĩrithia ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. And I was not speaking in a funeral.
I was not speaking in a political rally. I was speaking to policy makers. I was speaking to members of parliament who approves the budget. And I told them we must enhance the budget for capitation so that every child receives 22,000. What we have in the budget today is less than 22,000. If you want me to lie to Kenyans, I am not ready to lie to Kenyans. We must budget so that every child is supported as the policy says. Ile program ya masomo ya watoto wetu, the program of universal free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi. Ndio sababu tumejenga madarasa 23,000. Tumeajiri walimu 76,000. Tutaajiri walimu wengine tuhakikishe kwamba program ya universal free primary and secondary education inasonga mbele. Uge wa president ukite muthenya umwe tu kuma munini wake atetera githomo kia bure kiria ugite thirikari ri na itanya ori othe ria gukinina. Gukire ugu atongoria aria mekumite president thutha gikundi kinene ari kuma county ya Nairobi no mathire na mbere kumhurira marefe metu-ini yake ya gutungata itena ria keri. Handu-ini ha Kameme TV ritwerekwa ni Mwaura wa Ndung'u. Kugina kuo muteteri wa ihoto cia umundu Mwambili Mwagodi uria worite muthi wa gatatu kiumia kihituku na njira na kiriga riu nionekanite ari muoyo. Kurerikana Mwagodi aratiganeirio githaka-ini kimwe mwena wa Kinondo county ya Kwale thaa 9 cia utuku wa gukio muthi kuria aracokire guthie maguru kilomita 3 nginyagia mwena wa Diani kuria arahotire kuhurira family yake thimu na kumamenyithia kuria ari na hau niho arateithiriirio. Mwagodi aramukira urigitani thibitari-ini wa Pandia Memorial Hospital county ya Mombasa. Gathoni wa Ng'ang'a na ripoti ino. Muteteri wa ihoto cia umundu uria wanireirwo kuragwa kena njira iri na kiriga ari mwena wa Dar es Salaam bururi-ini wa Tanzania muthi wa gatatu kiumia kihituku nionekanite ari muoyo. Tunashukuru Mungu sana maana tumekuwa na hofu kubwa sana tangu juzi. Habari zetu tulizipata sisi Ijumaa hapa Mombasa. Tunasikia vizuri sana amepatikana na ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kurigana na family yake, Mwagodi aramukira urigitani thibitari-ini wa Pandia Memorial county ya Mombasa ona gutuika ndomereri ciegi ugima wake wa mwiri itire irarekererio. Tumekuja tumemwona huyu bwana, hali yake ya afya anapata matibabu kwa sasa. Daktari wake tutasubiri mpaka wamalize harakati hizo ndio tutaweza kujua atatuelezea zaidi endelea namna gani. Na ukimwangalia anaongea sana, yuko stable kwa sababu vile ameyapitia. Kwa hivyo familia iko hapa na tutazidi kungojea medical progress yake tujue anaendelea namna gani. Kurigana na murugamiriri munene wa gikundi gia gutetera ihoto cia umundu kia Vocal Africa Hussein Khalid, Mwagodi aratiganeirio githaka-ini kimwe mwena wa Kinondo county ya Kwale mathaa-ini ma thaa 9 cia utuku wa gukio umuthi kuria arambikire thabari ya kilomita 3 nginyanagia mwena wa Diani kuria amenyithirie family yake hamwe na gikundi kia Vocal Africa kuria ri. Akili yake kidogo ndo kwa sasa hayuko sawa vile tunavyomjua, ndio maana anatulia hapa anapata matibabu. Magitariria kiria kingikorwo gicungiriirie Mwagodi gukinya haha, gikundi gia gutetera ihoto cia umundu kia Muhuri ni kiugite Mwagodi aikirio ngono ari bururi-ini wa Tanzania gukirikana ni ahungirwo mahuri iguru rigie murugamo wake wa kiuteti na thutha ucio kuneanwo kuri maafitha borithi bururi-ini wa Kenya muhaka-ini wa Lungalunga. Aliulizwa wewe Tanzania uliingia vipi, akatoa vibali, akauliza kila kitu ako nayo safi kabisa, lakini akaambiwa kuna interest na siasa Tanzania, asema sina interest. Lakini sasa Kenya pia wanamuuliza maswali, wewe siasa unakuwa kwa protest, nani na kufinance, vitu kama hizo. Kohana guo wa Leeds Keti uria ni umwe wa teteria ihoto cia umundu ni ugite riria Mwagodi acokagio guku bururi-ini ahumbikitwo maitho ni aherithirio na gucoka guthecwo na indo irekwirwo gukorwo ari cindano mbere ya tunyukithiti indo ciake cia bata. Kuguswa wamesema wamemchapa hapa Kenya, lakini tunamwona hajambo.
alipokuwa handed over na authorities za Tanzania huku Kenya, walimpokonya mali yake yote mpaka simu, kila kitu. Hana chochote hivi alivyo, yuko hivi. Zile stakabadhi zake zote za kuonyesha yeye yuko Tanzania kihalali zote ziliweza kuchukuliwa. Vitambulisho vyake mpaka kadi zake za benki zote zimeweza kuchukuliwa. Hata kwa hiyo Sketini yahithuritie ati maabitha borithi guku bururi-ini ni mageretie kumuikia ngono mugaru na watho ona thengio wao kwaga kumwandikithia ibuku-ini ria OB. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Na mwiroreri riboti iyo niyo gutunegereria mweke wa guthumura o hanini, ndugathie kunene ndiracokereria. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Kuma riria bururi wagire na wiyathi, maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagĩra nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho, mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Mwiroreri mwende nindacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite, na ni ati arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga no mathiete na mbere na gutara hathara kumana na kuongerereka gwa ciiko cia wici wa kahua kao. Githii gia Gituto mwena wa Gicugu nikio giica ikuhi kuria ekinae maretharire na ngunia 34 cia kahua gakonyore thutha wa kuhithukira githii giki mathaa-ini motuku na gutharikira arangiri. Francis Mwangi wa Wawira na ripoti ino. Githii-ini gia Gituto Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga arimi a kahua no hathara maratara thutha wa ekinae kuhithukira githii giki na marethara na ngunia 34 cia kahua. Kuringana na arimi githii-ini giki ciiko cia wici wa kahua riu ni icokereirie na ciaia kumatiga handu horu. Ni turegua tukivinyiririka bingo ira turutite wira ukagura ndawa nukuire thire ukatwara kawa society kagacoka ringi ukithii wakora ni kairwo kyoguo ndu cuka tumagia kira tuyenda ni security thirikari yongere security nigetha yagitira indo citu na nigetha na tukagia benefit na indo citu kyoguo kungituike kama tirongera security ni gutuika thithi na itukero rirandi. Arimi aya mongereire ati makoretwo makirutaniria migunda-ini gutungata na gutua kahua kao no magatwara githii-ini maracoka kumenyithio ni kaiyitwo. Kawa ni tuyagwa muno mundu akua kanyamu kanini agakora ni kuongerere plus
plus kawae kema na mathina muno ni tondu riu kwiwa uko society koraga kuribwa wega tukatwithia na mbia nyingi tukiribwa tegu ma transport na tegu tukaribwa marithi mega riu tukoragwa na mathina okorwo ni uboro wa security kaingire ni rabota taru kuria kwina maandamano ni rabota kwiga security wega no kuria kwina indo cia murimi aso ni mwenyewe niki kiratuma tuone gutina security njiganu kyoguo bau no twende macuthie muno. Undu wa kiriga kuri arimi ni uria kahua gakonyore na gakomithio karaio na kuria karacoka guthie kwendio magikwa kuri na andu ithiini maranyita itemi ndeto-ini no. Uici wa kahua bena andu methondekaga na mundu tawe murithie ndirona uria ungiia kahua gakonyore ungitwara ku no uthi kurugira mwana ugu ni kumaanisha andu aria makoragwo na migunda minene no moka kubibinya ithui arimi anini gitumi kahua gaka kaiyagwa kena gaseini kana karurenda kathondeketwe undu murimi atamenyaga tondu kungibotekeka atia we kahua kaiwe na ni gakonyore gatwaragwa ku. Riu mobunge wa Gicugu Githinji Gicimo ni oritio urugamiriri ithii-ini ici gutigirira kahua kari na ugitiri wa kuigana. Anawahimiza wale ambao wanasimamia kahawa wale wamechaguliwa na wakulima waweze kuwa wanawajulisha wale wamesimamia vitengo vya usalama OCS. Hapa Gicugu tuko na police station 3. Mbeleni tulikuwa na Kianyaga. Niliweza kufuatilia tukapata moja ya Kiamutogo na ingine ya Kathoge. Kwa hivyo mahali karibu na wewe nenda uripoti useme kuna kahawa kako kwa store. Ndio askari waweze kulinda hiyo kahawa ya mkulima isiweze kuibiwa. Ndeto ino yukite kiumia kimwe tu thutha wa kahua ka muigana wa ciringi mirioni 1.8 kuiyo githii-ini gia Togonye mwena wa Mwea. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Tukirora riboti ya kĩeha nĩ atĩ kamwana ka mĩaka 16 nĩ gaikĩtio ngono thutha wa gwĩkũĩrwo kũraga nyina itũũra-inĩ rĩa Nyakiambi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwĩkũĩrwo ũyũ araikirio ngono rĩrĩa arageragia gũthika mwĩrĩ wa nyina na thiri thutha wa gũtabania gĩko gĩkĩ kĩrĩ na magigi mũthĩ wa Jumamothi. Rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Moro kũrĩa atanyĩtwo gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Sasa jana usiku karibu tuende kulala, ndio hawa watu wa familia wawili wakakuja na motorbike, alafu wakakuja wakasema hii kitu tutanyamaza nayo. Wakaingia wakabomoa nyumba, wakasukuma mlango, wakampata yeye amelala hapo kwa mlango. Sasa kijana yake walikuwa alionekana wakienda ribandi, alionekana amemkatakata na panga. Ilikuwa imefungwa kutoka ndani. Sasa ndio ikasukumwa na hawa. Wakasukuma ndio wakampata amelala hapo kwa mlango. Mzozo ulianza, brother yake huyu mkubwa alikuwa amemwaga mama yake amtolee mlango ya nini kwenye kijana huyu analala. Ndio alikuwa ameambiwa, alikataa kusoma, alafu akaambiwa rudi shule, akakataa. Sasa hiyo shida yote ilikuwa hapo. Sasa hiyo shida yenye happen kabisa ni hiyo ya kung'oa mlango Friday ndio mlango iling'olewa. Juu brother yake alikuwa ameniambia, amesema mlango ing'olewe ndio aone kama atakubali kwenda shule. Juu ni yeye huwa anamlipia fees. Tukakuta nyumba mchana siku 2 ilikuwa imefungwa na nje na kufuri. Sasa tukakuta imefungwa na ndani. Wakasema inawezaje kuwa kumefungwa siku 2 nje na sasa kumefungwa, kwa hivyo kuna mtu ndani. Wakapiga teke, mlango ikavunjika. Tukaingia kuangalia, tunakuta maiti chini. Tukafunua kidogo, tukaona kabisa hayuko. Sasa tukasema na mwenye kufunga hii nyumba bado ako ndani. Kwanza tukatafuta huku nje,
Tukaenda ndio tukapata kaburi imechimbwa ndani ya nyumba. Tukasema huyu mtu hajaenda mbali. Sasa wakaingia bwanangu na hao ndugu zake wakaingia ndani wakamkuta chini ya kitanda. Kwanza hatujaona akiwa na tabia mbaya. Alikuwa mzuri sana. Hata ukipita naye barabara hawezi zungumzia wewe. Yaani alikuwa ananyamaza. Hatukudhani ati angefanya kitendo kama hicho. Sasa hata wakati tuliingia hapa tulishangaa kuona ni huyo kijana. Juu hata ukimuona miaka yake yani ama vyenye anakaa kiwango yake ni mtoto huwezi fikiria anaweza fanya hivyo. Kwa hivyo sisi hata tumeshangaa kwa hiyo jambo juu hata hatujawahi tunaonaga tu kwa TV kwa kaunti zingine lakini kwa hii kaunti yetu ya Nakuru ama hii hapa kwetu Elbagon ndio tumeona hiyo maneno. Ni riboti ya kieha na ina magigi. Tukitigana nayo ni ati thukuru wa mbere wa university kaunti ya Nyandarua ni utanyitwo kurehe uthio mweru thiini wa tauni ya Olkalau. Anyitite mirongo-ini rwa githomo o undu umwe na aikari ni matugiritie umithio urio kumana na university no kuona namba nene ya ciana cia Nyandarua ni irihotaga kwamukira mathomo ma ngathi cia iguru mataguthie thabari ndaya ta urio koretwo ari mutugo kwa ihinda iraya. University utanyitwo kwambiririo gwakwo thukuru-ini wa secondary wa Salient mwena wa Olkalau toria Wambui wa Ndirangu aratariria. Thutha wa miaka mingi kaunti ya Nyandarua itari yagĩa na gĩthomo kĩa university, rĩu kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩkinyanĩire rungu rwa thirikari ya gavana Kĩarĩ Badilisha. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua Pacomius Wambũgũ augĩte ũnyitanĩri wa atongoria Nyandarua nĩguo ũcũngĩrĩirie umithio ũyũ kuonekana, mũgambo ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ anyitite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Tũgĩkĩrĩra na tũgĩtuĩka persistent. Tugathiĩ njũĩ tũtongoretio nĩ gavana na tugathiĩ kwa ministry ya gĩthomo, tugathiĩ tukoga harĩ ũndũ wathiĩ na mbere ndwekire atĩa fairo ikarutwo tugathiĩ kwa Commission for University Education tukamoria ithuĩ nĩtũrenda kwambĩrĩria university ukai mũtũ inspector wa facilities iria twĩ nacio nĩgetha muone kana nĩtũgwĩka atĩa magoka na ti rĩa mbere magoka magatwĩra tũrenda mwĩke ona magoka rĩa kerĩ no makauga ihe no mutigetie haha magoka rĩa gatatũ nginya makauga rĩu nĩ twaiganĩra ũguo nĩguo kwagĩrĩire na tũtirahinga enda nĩtwetĩkĩra mũgĩe na university koguo no mũgĩe na legal notice kũrĩ tukahethie na tukaheo nginya legal notice mwaheo legal notice nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩna watho na nyamũ nĩ atuĩka watho na no mwambĩrĩrie university. Atongoria aya maugĩte tauni ya Olkalau nĩ ĩtanyĩtwo kũgĩa na ũthiũ mwerũ kumana na tabarĩra iria igũka hamwe na mathomo ma university. University gũka gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ ikinya rĩnene mũno. Ithuĩ ta aikari a Nyandarua tũramũkĩra na ngatho cia mwanya na tũgakenerera mũno tondũ university ĩno ĩgũka ĩkorwo ya game changer kũrĩ aikari a gũkũ gwitũ Nyandarua tondũ mahinda marĩa university ĩkwanjio harĩa Kapteni kĩndũ kĩa mbere ciana citũ kuma gũkũ Nyandarua gũtirĩ mwana ũrĩthiaga gwetha cukuru na nja. Ciana citũ kuma gũkũ Nyandarua nĩ marehotaga gũthomera o hakuhĩ na nĩ ũrĩkoraga nginya ciana nĩ mũndũ nĩ arauma mũciĩ agathiĩ agathoma agĩcokaga na mũciĩ nĩ tondũ cukuru ĩ hakuhĩ. University rĩrĩa ĩgũka ya kũha Kapteni ĩramaanisha ũtongoria ũkorwo ũkĩnjenetwo nĩ university ĩno ũgĩkũria o mĩhaka ya Nyandarua tondũ Kapteni ĩ thĩinĩ wa Nyandarua na kumania na hau utongo ũyũ ũgũthiĩ ũkinye Karau na Karau nĩyo county headquarter na county headquarter nĩ ĩramaanisha nĩ ĩrabatara ĩthiĩ ikĩro iria ciritũma mũndũ akakona kweli ĩno nĩyo headquarter ya county ya Nyandarua na nĩkĩo tũrakena tondũ university ĩno mĩaka ta 5 ĩgũka nĩ tũra project nĩ gũkorwo na ciana hakuhĩ makĩria ma 5,000 marorete gũkinya 10,000. Gĩthomo gĩcenjagia maũndũ mothe koguo gũkorwo mũndũ nĩ ekĩrĩire gĩthomo na njĩra mwanya mũndũ ũcio nĩ twagĩrĩire kũmũhe ona kanya na kũmũhe bathi ona ya kũheanaga decision maũndũ-inĩ maingĩ tondũ mũndũ ũratoria ũhoro wa gĩthomo na kũmenya na kũiga gĩthomo ũrĩa kĩagĩrĩire ũcio nĩ mũtongoria tondũ ũtongoria wothe nĩ ũrĩa ngugĩte maũndũ mothe maumaga thĩinĩ wa gĩthomo. Mwena-inĩ wao ahũri biacara taũni-inĩ ya Olkalau mendekithĩtie kũninwo kwa ngucanio cia ũgai wa buroti nĩguo mahote kũigithia harĩ waki wa nyũmba. Ihoya rĩrĩa tũngĩhoya thirikari ya kaunti nĩ ĩkorwo ĩkĩresolve ũhoro wa double allocation ya buroti iria cikoretwo ciĩ thĩinĩ wa Karau tondũ ũngĩrora Karau nĩ tondũ wa thĩna wa mĩgũnda kũrĩ part imwe cia taũni itũ itakoretwo igĩkũra koguo ihoya ritũ
nĩ tondũ nĩguo kondo ũngĩtũma taũni itũ ĩkũre. Reke nacio thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre resolve mathĩna ma buroti marĩa makoretwo mekuo mĩaka mĩingĩ nĩguo taũni itũ ĩtĩkĩre kwandandũra. Ciana cienje gũikara hau nĩ ũgũkora andũ aingĩ magĩconvert buroti ciao ituĩke hostels. Buroti iria ciĩ kũu Kapteni nyingĩ ti njake. Ũgũkora aikari a Kapteni na nginya aikari a kuma kũndũ na kũndũ nĩ megũka ma invest harĩa Kapteni make nyũmba iria irĩhũthĩkaga nĩ ciana ici gũikara, ciana ici igaikara nyũmba icio na mũikari kana mwene nyũmba agakĩona kanyamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.